Omothe maitho mothe ma a Kenya kana namba nene ya a Kenya irorereirie maitho mao thiini wa kaunti ya Embu muthenya wa omothe kuria atongoria matiganite na muno aria manakorwo na igweta kana aria manakorwo na hinya muingi thiini wa bururi uyu witu wa Kenya mari thiini wa gikunuro oro hamwe na gwitiriria maguta Bishop Peter Kimani Ndung'u kuria uguo thiini wa kaunti ya Embu. Amwe aria mekinyitie kana atongoria aria maroreirio muno ni a Kenya ni uria wari mutongoria wa bururi wa Kenya kana the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuona arikuo thiini wa kaunti no ya Embu. Mundu ungi urikuo ni uria urikuo kana ni president uria urikuo ihinda-ini riri mundu gwitwo President William Samoei Ruto na munini wake uria wiriga gukorwa akiingirio thiini wa giti kana uria wiriga gukorwa akineo matamu magukorwa ari deputy president wa bururi wa Kenya Kindiki Kithure na araingirire thiini wa utongoria wa deputy president thiko nini tu hituku igongona-ini riria riatabaneirio kurio go nyumba-ini ya KICC na Kindiki Kithure araingiririo arita munini wa president wa bururi wa Kenya thutha wa uria urariho deputy president Muhagure Igathi wa Gachagua gukorwa kihagurwo ni bunge ya bururi bunge ya seneta oro hamwe na kwaga kuhonokio ni igoti. Na maundu macio mothe makihanika niguo mundu gwitwo Kindiki Kithure arakioire matamu ma wathani arita deputy president wa bururi wa Kenya. Oroho ndukariganirwo ati deputy president Muhagure Igathi wa Gachagua onake no ekinyitie thiini wa gikunuro na gwitiririo maguta ma Bishop Peter Kimani Ndung'u thiini wa kundu gugwitwo Embu County. Andu angi aria mekinyitie kuguo ni ndona mundu gwitwo Gathoni wa Muchomba na Faith Gitau na atongoria angi matiganite mari thiini wa ceremony ino ya mundu gwitwo Bishop Peter Kimani. Akenya ni merigireire kana ni mareterera na hikiki kuona hihiri uria wari mutongoria wa bururi wa Kenya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta arugama ekugatia na ririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo akirite muno actually kuma riria bara cia bururi uyu wa Kenya ciambirie bara cia president William Samoei Ruto marira munini wake deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua kuma ciambiriria ndari aria actually akoretwo ari very silent agigithie na mbere na maundu make kana agigithie na mbere na biashara ciake nituriga kumuona kundu gwitwo Cote d'Ivoire thiini wa ungano kana thiini wa mucemanio wa kuiga thayu na kuona akoretwo akiriire affairs cia bururi wa Kenya na njira nene a Kenya na Kenya ni marenda muno mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni marenda muno gukorwo akiaria maigwe hihire agitwe gukorwo akitumuka kanua former president Uhuru Muigai wa Kenyatta agiuga atia hihi na especially agiaririria ki kana agiuga kigi utongoria wa mundu gwitwo William Samoei Ruto kuna thaici Akenya mathitera mbere na guthinyiriria ati thaici maratongorio ni dictator uguo ni kuga maratongorio ni koigi uterwo na andu aingi ni makoragwo magikuririthania utongoria wa William Samoei Ruto na president muhuruku wiriga gukorwa kihuruka mundu gwitwo Daniel Arap Moi na ndiwe kana hihiri nima we ni wiciragia ati utongoria wa William Samoei Ruto ni ukuruhanite hanini na mundu gwitwo Arap Moi na gwiciria ni kuringana na ni Wambui utongoria he wa hindi ya Moi ona gutuka ndigwiciria ndari kuori rigi uturo wari a bit affordable kana standards of living ni ciari a bit affordable ukiringithania na tha ici mundu gwitwo William Samoei Ruto aragikorwo gitongoria bururi wa Kenya. Mundu ungi ndakorwo ndakwira ari thiini wa mucemanio uyu ni mundu uikaine ta deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua. Hihi tuteria kuona maybe he is a bitter ex tuone kana ringi niekuneo microphone wa mbere kana ringi nigukiheanitwo mwerekera ndakae kunengerwo microphone, you never know, but ni twetereire gukorwo tukimenya riri hihi ri kungikinya ne gukorwo akinengererio microphone ino ri kungikinya ne gukorwo akineo kamweke ga gukorwo akiariria a Kenya mundu gwitwo deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua gukorwo akiuga ki na undu ungi
ndeciria hihi no gukorwo ni kuheanitwo mukana ndaiko akinengerwo no probability is very high wakihota gukorwo gugitumuka wari mwari thiini wa igongona riri uguo ria consecration ya Peter Kimani arita bishop no gukunike wari mwari na gitumi kia njuge no gukunuke wari mwari ni kuona mutongoria kana MP wa Githunguri mundu ugitwo Gathoni wa Mucomba ni agikinyite thiini wa igongona riri na chances are very high kungikinya Deputy President Muhagure Rigathi wa Gachagua ndegukora gikinengerwo kindu gitwo microphone agikorwo akiaria kwaya gukunuka ngui kuma kuri atongoria aria mendete Deputy President Muhagure Rigathi wa Gachagua oro hamwe na muingi uria wendete kana ukenagio ni Deputy President Rigathi wa Gachagua ucio ngi ukirikuo ni mundu ugitwo Kindiki Kithure na ndigwiciria Kindiki ni ari njikaikanisho nyingi kana ni ari power icio nyingi ti mwaria muno gugitwika ona nikio mundu ugitwo William Samoei Ruto aragikorirwo akimucagura arita Deputy President wake kuona ndacongoiranaga muno na andu kana ndari uge muno kana ni mundu uria wonekaga ekaga uria erwo ni munene wake okogwo ri ndigwiciria kumana nani kuringana nani ndigwiciria ni turakirigirira maundu maingi muno kuma kuri mundu ugitwo Kindiki Kithure no ende atongoria acio atatu the main characters thiini wa igongona riri ni mundu ugitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta president uria uriho mundu ugitwo William Samoei Ruto na munini wa president Muhagure kana deputy president Rigathi wa Gachagua acio ni amwe andu aria twirigireire kumenya hihi ri manengerwo microphone kana o mundu aneo kameru arie egukorwo akiheana iriku nitugweterera kana nitwetereire muno na hiki kikuigwa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta akineo ri hihi ri ni kwaririria the trending kana maundu maria mari kuo political affairs iria irathie na mbere akenya magikiuga ni marahinyiririo ni mundu gitwo William Samoei Ruto kana hihi ri ni kunyita mbaru kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ri kana hihi ri niki kiu egukorwo ekiuga kana he'll be completely silent about maundu maria marathie na mbere na ririkana nigutwikaga thiriti ya mundu gwitwo deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua mari na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athingithire hanini thutha wake gukorwo akimuruma kana gutwikaga ni amurumire kana ni amuikirie miario etari miega mbere ya andu ahindi no magithie gukorwo makinengererio muthigi wa gukorwo magitongoria bururi wa Kenya mari na president uria uri ho thaa ici president William Samoei Ruto kogwo ntwirigireire kuigwa hihi ri kana ni ekumutetera kana ndekwariria maundu megie impeachment no ya andu megwitwo ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kana gukorwo akioya matamu mundu gwitwo Kindiki Kithure nitwirigireire kuigwa tiriri niki kiu gikumira kurio gwo mwena wa Embu County kuma kuri former president Uhuru Muigai wa Kenyatta president uria uriho William Samoei Ruto na mundu ugwitwo president deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua oro hamwe na deputy president uria wikarire giti ihinda-ini riri Kindiki Kithure aya othe ana marugama kwariari megukorwo makiuga ati na nginyagia acio angi ringi andu megwitwo senator Methu Karungo athangwa agikoni ekinyitie na MP wa Githunguri ni maroneka maikaraniti handu na deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua twirigirire gukorwo tukimenya niki kiu megukorwo makiuga umuthi Gena bena gusubscribe guko gwa gikaro na Wambui ngendo ingitugucemania nie njitagwo Wambui wa Wahoo.